Nagirira kiwega ati ndoe mucara wake ni mbeca cigana kuria bunge ni tugire uguo na tukiuga ti wega ugaga uguo ne tumaga ithuĩ na ithuĩ ringi tugagicoka thi muno no thina wakwa katari thina wakwa ti ucio thina wakwa ri ni tari mundu uri aratumanite ndindi anyitwo thigari ta icio ta imagine ati thi munyite ndindi mwamunyitira ki ati angana arehire fracas kanitha-ini angana arekire atia no kwi maundu mamwe by then na ningirangehuria atiriri tondu athuri acio no makorwo na atumia ri meraga atumia ao makiuma nyumba atia matuma makanyitana ndina assignment raja we maundu makorwo mevani muno twathie raja taru ara matumitwo makanyite bari ya kirose ri gona gukinya ku mamisa handu ri andu acio makorwo atumia ao meraga makuaga andu acio atia by the way no he handu hangikinya nginya wone mundu ucio mutingikarania nake tondu ndari na a mind of his own sajira atiriri riu ri haya urethaga ndindi muthenya wa sande unamuona riu ningi muthenya wa mande niyo cio wathie kumuohia kiharu umete kuma Nairobi wamurehe haha riu ningi gwacoka gwatuika atiriri ona ndari na cira ukarigo keuria atiriri keguthiaga atia Kenya ino guthiaga atia by the way ate ageretwo na lori na ngari ithatu ciumite guku Nairobi ciekeretwo maguta thigari cikoheo kwa DM kana bururi uyu ri bururi uyu na problem kata na thina uria twina guo by the way akati thina wa kimerera mathina maria metagwo ma kinduire ngwiciria ancestors ri they are not happy yes our ancestors are not happy. People are drinking without pouring a little bit dona ndigwiciria tondu riri ndiatonire imwe yagwa ndicene maigania hadira atiriri kwari uhoro wa mabiu watumana waiga mwanake ucio anyitwo waiga anyitwo niki waiga nyito ati ni ararehire kindu gitagwo ni atumire kugucu ni aracungiriirie ngui acha mundu ucio nenda nie ndionete uru ekite ndionire by the way tata ne yana kidude giki tana yo kidude uko ngukwiraga atiriri mundu ucio tondu nie nditwaririe na mundu witagwo Chege wa Njokari ndahititie njira wa mbere ari mwite eta mubunge wako na second riri eko ure ithiti okire muihuri mwacoka mwakimwera ikare thi atia mwita wale gwake no muhono guthii ugu no guo niguo guthia kundu guothe taruka no tuke gwathana gwaku aza ati muke gwako uke gwako ambiririe kuga we thaburia ciume na guku thiini thaburia kana ni gwita nginya wocime ukomwira hurire tharutia na wenda kuhuragira atuendie soja wakata ni mimi wanini upige saruti kupiga saruti utire ati ndikuguthia goguo otire atiriri andu aya ni hararehe thina andu aya ni hararehe thina na ngucokera uria ndiracokeria muthenya wa ira ira nturathomire maandiko na ndigukuhitha kata kiria kiraturia kiria kiraturia kirio ha maitho-ini maitu na tutirakiona na ni hari kinya handu mugikuyu mugikuyu nginya kiugo kiu kiure kio kenyewe mugikuyu kiugo kiu kiure it will be nowhere ona utire mundu kamuinamiria na gutire mundu ukona tari mundu na muthia tugathie itahiro ta ciana cia Isiraeli miaka 70 iria cia mathire Babyloni. That's where we are headed. Ciana citu ni gutahwo itahito cia ruti gutahwo ni njohi kata ciana citu by the way uri raigwa mundu rahika kuria murimo mundurume na mundurume aca warore rurungi uri raigwa rurire rungi oiguaga andu ana haha Murang'a nio marahika mathi murimo makanyitana mwanake makahikania airetu aria tuigua manyititwo na guku kiria ri na guku Mombatha ri mehete munyama ri ithe ndukuona ndamba nene ithe ndigwa icike 70 kiaria Gikuyu you tell me unjiri atiri kakurathi atia riu ninge ni tuka maundu ma siasa na maundu ma siasa sometimes ni maundu maria makome moru muno thiini wa thi and you can imagine riu hau atini hoturi unjiri atiri ati no ukiri ati wiciri ati uhahithie riu kuraria mundu mesero riu nitakuga atia ati no thiko ici horo ci utane ni andu metigagira ati no wanyitwo ni kurara cero ithuka turarite maita maigana na gucukaga nginya rori icio cia kiria cietagwo cia borithi kai tucukite maita maigana riu uguo nitakuga atia riu maundu mangi mundu agigukurora by the way no gakiro keuria atiriri we ni mwanaume aina gani unajiuliza hivyo ni wega kwiyuria by the way ukiuragia ciuria we ni mwanaume aina gani wewe mundu ume urahuthira tombo waku meciari mutio kambararitie guku na ni undu tari na kurio ri na kaundu kau kari gathirire o kuu kanitha-ini iyo muthenya ucio na maundu macio mathire riu ndeto ati muthenya mugima urakora muthenya mugima ati gutire kiugo kigikiragwo tutigandinde mwanake ucio by the way ni ndionire mahitia make ona twaria na Chege wa Njokari
ndionire hena mahitia atia ina mahitia by the way riu ucoka unjire atiriri ati mwacoka muone na mahitia mehia mariku ni mahitia mariku ekite mwakoria mundu kwao na ni mundu mucagure ni mundu muthure mundu ari gitonyaga itura riria akenda gutonya uria kwenda ndende ukiaria ni hari protocol kata ni hari protocol we ta uyo tari mucagure ri we no utonye matura maria ukwenda ndugathie kwaria siasa nduri nguthi na nduike MC ni MC na gundirabatara ukira mundu nie ndi ku yes no agikorwo ndi mucagure kana wi mucagure ona ni nyonaga na kwiragwo nginya borithi riria maratu guthi kunyitana kundu kungi mambaga kuhura riboti hari ceceni iria iku kana munene uria wa borithi wiku aiko maumite kundu kungi muthee uyu ri muthee tutikwaria oro wake muno tondu turi twathurie cio tukamaheaga gitio iguira mundu orie turiri muthee uyu alichaguliwa alinominatiwa kwa sababu kwa kikundi gani muthee uthie muthee uyu kale atumia muthee ria thaka ni rihurwo ni anake tondu mangeanira mwanake ucio ngihiukirwo me nake mari eriri ngumuringo coke mwage atiriri ni mburi gatigaithie ndagika 20 na 7 nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayo ka mũingĩ ningĩtwo